Mũcemanio ũyũ ũhanĩkaga o mweri ũgĩtongorio nĩ honge cia wathani, anyiti itemi othe makĩranĩra o rũhonge kũgucia karũrigi mwena waruo. Rũhonge rwa matatũ rũkiuga rũtuanĩire gũtirĩ matatũ ĩgũbandĩkwo mbica cia kwendia ateti. Ngari citũ nĩ cia biacara na ithuĩ ngari citũ atirĩ ngari tũpaguĩte ũkanau othe nĩ itũ, na gũtirĩ mũndũ tũkwenda kuga ekĩrwo mbica-inĩ citũ tigatuĩke kwĩ mwena tũraegemea. Na ũgĩtũhoya kura tiga gũtũhe ũru wa mũndũ, tiga gũtwĩra ateng'ani ati mwega, we tũhoe kura we mwenyewe, tũhe ũhoro waku, tiga wocio ũngĩ. DCC wa Naivasha Mutua Kisilu augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũikara mecemba gũtigĩrĩra thayũ ndũnathogwo hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Tumejipanga kutayarisha officers wetu, tuna officers wengi kama mnavyojua. Hapa kuna vituo kadhaa vya agencies za usalama. Kwa mfano tuko na National Police Service, tuko na SIPU, tuko na Anti-Stock Theft na tuko na Kenya Prisons. Kũngĩ nakuo o gĩcigo-inĩ gĩkĩ atongoria arĩa maratanya gũthurwo iturwa-inĩ ngũrani morĩtio mateithie kũgarũra ũrĩa mũingĩ ũthuranaga, morotithĩtie kũhe mũingĩ kanya ga gũthura mũndũ kũringana na maũndũ marĩa arĩire gwĩka angĩthurwo no ti kũringana na ũrĩa ahana. Ciama cia siasa maita mengi mathondekaga mabuku maritũ mathondeketwo nĩ maprofesa. Ona niĩ ndihota kũthoma mabuku mau tondũ you need kiumia kĩgima kũthoma manifesto ĩmwe. Rĩu tũramera yes no mũkorwo na kĩnyamũ kĩrĩa kĩritũ kĩrĩa gĩkathomagwo nĩ athomi, no atĩ thiĩ mwananchi wa kawaida he kĩndũ nĩngĩerewa na hinya, something simple. Okay, nĩguo rĩu ngũrani ya kĩama gĩaku na ngũrani ya kĩama kĩa mũthuri ũyũ nĩ ndũĩ. Rĩu nĩguo ndĩrenda kũmenya. Kĩgomano gĩkĩ gĩthaganĩtio gũgĩthingatwo atĩ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia ithurano nene, ciama nĩ ikoragwo na uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.